Nĩ mũcemanio wa Seneta Ephraim Maina na atongoria atwarithia nduthi kuma kaunti yothe ya Nyeri. Maina emereirie atĩ nĩ ekwarahũra wonjoria wa rũhonge rwao na kũiga kĩgĩna kĩngĩheo atwarithia nduthi kwararamia ũmatho wao. Na nĩ twaigua nĩ atũrĩ andũ a Nyeri na andũ a kibikibi nĩ makũhunjia atĩ nĩ tũkũnyitana nao ndĩ ngavana wa Nyeri Seneta Ephraim Maina na nĩgetha tucokie Nyeri harĩa yarĩ. Oho Maina emereire gũtigĩrĩra atĩ o mũtwarithia wa nduthi nĩ agĩa nduthi yake. Mwaka-inĩ wa mbere nĩ gwakorwo na kĩgĩna gĩtanyihĩire mirioni 300 kĩrĩa gĩgakorwo kĩrĩa gĩa kwambĩrĩria kũhotithia anake a kibikibi kũgũra kibikibi ciao. Na oho gwĩkĩrĩra mĩtaratara ya kũgacĩrithia wĩra ũyũ ta kũrugũria kĩganda kĩa indo cia nduthi. Mwĩrire tafadhali mũgĩcoka gũthiĩ kũrora harĩa igũrũ ambai mũrore county starting with MCAs. Mũtirithia wake orĩtie atwarithia aya mahe Maina mweke wa ũtongoria wa thirikari ya kaunti ĩyo. Nani nĩ mwakĩnyona mũtimia mũhoreri mwĩnyihia mũtimia ngatha mũtimia roho safi Vetiguo mũtigĩtĩkĩre gũtũ support. Atwarithia aya a nduthi nao maugĩte nĩ mekũrũgama thutha wa Seneta Maina gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte. Ũguo ũmũthĩ nĩ twahĩtũkia na tauga nĩ tũkũrũgama na Engineer Maina tondũ nowe tuona harĩ manifesto yake areciria ũhoro wa andũ a kibikibi. Andũ marĩa atwĩra megiĩ boda boda nĩ mo tũratwaragia nĩ mo tũratugaga atĩ wa mbere to recognize handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.